tukuthathaie na tukwambararie nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũũmba. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ kiumia kĩu gĩthirĩte na ũgatũrehe o rĩngĩ handũ haha Mwathani, o harĩa twarĩkanĩire nĩho tũrĩũkaga Mwathani. Mathaa maya Ngai na ihinda ta rĩrĩ mũthenya ta ũyũ nĩgetha tũgagũthathaia tũrĩ hamwe Ngai. Nĩkĩo gĩtĩkĩre gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, o ithuĩ Mwathani ona hamwe na athikĩrĩria aitũ na erori aitũ kuma harĩa hothe marĩ. Ngai gĩtĩkĩre gũtũrathima o mũndũ rita rĩake, na ũcemanie na ithuĩ o mũndũ rita rĩake Mwathani. Na tũkĩrĩkĩrĩria Ngai, reke Mwathani o ũmwe witũ ndakae kwehera handũ haha Mwathani. Ũrĩa okire no akorwo arĩ mũrathime, akorwo arĩ mũhũthahũthĩria mũrigo Mwathani, akorwo e mũhonu ona aringĩirwo kĩama, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩu o nginya tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya. Amen, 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 amen. Mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ o harĩa hothe ũrĩ, kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ, ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũgĩka, nĩ twakũgeithia o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthenya nĩguo ũyũ ningĩ Ngai witũ nĩ atũhe, mũthenya ũrĩa tũgomanaga handũ haha ihinda ta rĩrĩ nĩgetha tũthathaie Mũthamaki. Karibu sana o rĩngĩ thĩinĩ wa programu ĩno itũ ya Tuthathayie Muthamaki. Nĩ niĩ hamwe nawe Reverend Mary Githinji, o hamwe na Dr. Isaac Kahura. Twĩ haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaia Mũthamaki. Twoiga atĩrĩrĩ, hingo njega ya kũhoya nĩrĩo twaragia na Ngai, nĩguo tũmũtwaragĩra mabataro maitũ. Haleluya. Hingo njega ya kũhoya nĩguo Mwathani arathimaga ngoro citũ. Nĩkĩo nĩtũkaga haha tũgacemania tũkamũthathaia. Thiĩ na mbere na kũgwatanĩra na ithuĩ ĩtarata ĩtandũ a family, mere moke, mere maingĩre Facebook, mere maingĩre YouTube, Facebook, Mary Githinji na Dr. Isaac Kahura. Uthie YouTube nakuo YouTube uthie ukore Dr. Isaac Kahura na ucoke ukore Mary Githinji official. Reke tunyitanire hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Reke nyite ũgeni Dr. Isaac Kahura nĩgetha atũtongorie na rwĩmbo. Amen.
goco igũrũ mũno yokumagio nĩ akerubi na serafi.
gũtũũria matukũ-inĩ maya tũrĩ ti itherũ twĩ matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio na nĩ wega ũrore ngoro yaku ĩikare ĩiguĩte tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa marekwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ kũrĩ andũ mareka maũndũ mategwĩtigĩra Ngai. Even nature onayo ĩkamakondem. Na nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra kwĩra ngoro yaku ĩikare ĩiguĩte na ĩikare ĩiguithanĩtie na Mwathani nĩ tondũ ti itherũ Jesũ nĩ aracoka. Mahinda ma Jesũ gũcoka nĩ makuhĩrĩirie mũno gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie. Ngai witũ arotũteithia, Ngai aroikara hamwe na ithuĩ na tũteithie kwĩmenyerera, atũteithie gũikara hakuhĩ nake nĩ tondũ hakuhĩ nake tũtirĩ hĩndĩ tũngĩũra, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩgarũrũka nĩ tondũ we nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai akũrathime mũtwĩroreri, mũtũthikĩrĩria, mũgwatanĩri hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩa Gũthathayia Mũthamaki. Nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai arokũrathima. Tuonane kiumia kĩu kĩngĩ o handũ haha o mũthenya ta ũyũ wa kana kana aramithi o thaa ta ici cia thinacara kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Ĩtĩkĩra kũgwatanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa nenda citũ.